Ekuirwo aya eri nimaikitio ngono thutha wa kuhithukirwo makiuma mutitu-ini wa Geta kaunti-ini ya Nyandarua. Itingi ni itingi kana rimwe na market kirima magana matatu koguo ne ngiri mirongo itatu irakorwo igitwara o weekend mwana wa nyipacha na ngiugiro. Mahithukirwo mari na ngari ya borithi muthemba wa pickup iria irekuirwo ni ceceni ya borithi ya Kipipiri makiumiria itingi ici iria irerikana matemete mutitu-ini ucio wa Geta. Thutha kuita pickup ya borithi ya Kipipiri mwana wa Kipipiri na yumana andu eri na ngociria investigation yako ni kumenyekana ni amethutha ni amaruta iro ucio tondu mahuthagira ngari ya borithi. Muigi wa itura riri niguo umakunyanire makiuga ati makoretwo makiona ngari ino ikiumira mutitu mahinda matiganite ina itingi. Riu Ekuirwo o hamwe na ngari mahingiritwo ceceni ya maabithaa a mutitu uyu guku uthuthuria umegi ugithi na mbere niguo mahingurirwo thitango. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.